Kieha kigiriko na mitangiko nicio igumire aikari itura ria Murera gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria unyui wa njohi cia ibango wongererekete na gikiro kinene na gucungiriria ikuũ itanyihiire 4 cia mbeu njithi ihinda-ini ria mweri umwe. Ciana citu ni guthira njohi ira maranyua ni njohi ya kumanina ni tondu ni uragite andu o mahingana na handu hagikua ndwana undu ucio ti undu wa gukua uguo na itheru. Guku ni mucii kwa Rosemary Washeke uria utari urambura hemeno thutha wa ukurikia guthika mwari. Agnes Nyokabi akuire thutha wa gukorwo akinyua njohi itakinyaniirie ikiro undu uria uramutuite ngombo ya uriu nginya kuremwo ni kurera ciana ciake. Ona ndahota kurera ciana, ena ciana 3 na riu hena kana ka miaka 3 na ndahotaga kurera nginya ciana tondu muturire wake aturite muri. Okay, ciana nyingi ni cirorira eo love ya mciari matire azin matirona mami wa tuge especially mutumia okaga muri unaona gina ile ya kusupport hakuna. Nancy wa Boine nyina wa John Waithaka mwanake wa ukuru wa miaka 30 uria warogotirwo mutaro-ini ari mukuo thutha wa kurara akenywa mweri-ini wa Dithemba na gutiga nyina na ruo ruingi rwa ngoro. Akoragwo mwana mwathiki na wamukani ndu ni araiguaga no ona thie na hau aguthukira njohi iyo ukona ni erigo. Kiumia-ini giki Aikari a Murera ni marathikire mwanake umuroikaine ta Kimoda uria wanake wake uranyirwo wothe ni njohi ici. Urakora nginya ni akurire mwanake ni akurire na ndari nginya family sure how comes mwanake akinya miaka 30 ndari ona mwana. Jumatatu hindi atakorire ciengi nitwaigiriirie muno atukiuga bunene muno no tutionire teithio. Ugicera itura-ini riri namba ya irabu ni nene ukimiringithania na namba ya matuka makanitha kana thukuru undu uria umarigithitie mugutire mathaa njohi ino itaranyuo. Ona tari ungithie ni gucanania na riu ona tari no ko ngithie no kore mahingiirwo kirabu na kinywe to unyui wa njohi ona bangidio na ata inyuagwo hatharani ginya mira no twende kwa na ndawa ingi ciiko cihithite gakupero ciikuo ginya iranyuo ginya neri airitu itu. MCA wa Theta Simon Karema ni arutite mukana wa gutongoria mururungano wa kuhofaniria cienderio ciothe cia njohi itari njitikiri itura-ini riri angikorwo honge iria ciehokeirwo kuhurana na ndamathieno ya njohi itikuigiririka wira-ini wao. Na ningwenda kwira andu aria mabatie gukorwo makiruta wira uyu especially borithi citu andu itu enforcement andu itu arika reke tuhurane na njohi ino nigetha atumia itu matige gukorwo makiugererio muthenya na matige gukorwo makirira o muthenya na uria ungi. Andu ni marahingura irabu mathaa maria matagirire taru ni muoka ni mwathiuruka ni mwana andu mahingurie irabu okiroko irabu igitirahingwo. Mwaka-ini wa 2016 mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni aruguririe kambeni ya kuhurana na njohi cia ibango gitaru-ini gia gatagati wa bururi thutha wa makaya ma aciari na atumia makiririra kuhuka kwa ruriri ni undu wa njohi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.